Raini-inĩ ĩyo tondũ Itũũra-inĩ rĩa Turuturu mwena wa Kĩgumo Murang'a nĩkuo makiri ma mũingĩ wa Kĩgumo ũragomanĩte kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũratabanĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo Jamlek Kamau. Na ndaikia maitho wega no ndĩrathiĩ na mbere na kwĩra andũ aitũ ona tũkĩroraga ũhoro wa maitho, magego na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ yothe, mũrimũ wa cancer nĩ ũratuĩka wĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti itũ. Mũingĩ ũkĩamũkĩra ũrigiti na kũheo ndawa na harĩ ithimi iria ciratabanagio mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari ũronekana gũkorwo ũgũmĩire atumia na gĩcunjĩ kĩa andũ 2 harĩ 10. Nĩ ũhoro mũritũ mũno atĩ andũ 2 thĩinĩ wa andũ 10 arĩa marathimwo gũkũ nĩ maroneka mena mũrimũ ũcio wa cancer, na ĩyo nĩ statistic very very high. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩra Jamlek kũhoya atumia kwĩyumĩria na njĩra nene na gũthiaga mathibitarĩ-inĩ gũthimwo amu mũrimũ ũyũ nĩ ũrigitagwo ũngĩoneka ũtakũrĩire mwĩrĩ mũno. Na nĩkĩo tũgũria andũ aitũ atumia especially mahakikishe every time twanyita opportunity ta ĩno ya medical camp magathiĩ magekwo screening, na angĩkorwo ndũrĩ na hakuhĩ na medical camp, thiĩ thibitarĩ ona ũtarĩ mũrwaru wĩkwo screening, tondũ cancer yanyitĩka tene nĩ kũhota ya gũtuĩka ya kũhonwo. Naomi Njeri Kagone nĩ mũnini wa Jamlek angĩgathurwo ta gavana wa Murang'a nake agĩthingata ũgima mwega wa mwĩrĩ gũkũ amwe arĩa mararigitirwo magĩcokia ngatho. Koretwo tukirora andu uhoro wa screening atumia kũrĩa amwe makoretwo makĩoneka na ũhoro wa cancer ĩrĩ at very early stage, na nĩ tũragĩa na kamweke ga kũmomĩrĩria na tũkamera atĩ ĩrĩ stage ĩyo nĩ magũtuĩka a gũthondekwo. Niĩ ona ira no ndĩrokĩte ngarehe my mum, ũmũthĩ ndarehe father in law ne harĩa kĩanda nĩ aparalyzĩte mwena ũmwe na ndawa ciothe nĩona na ndacoka nderwo nĩ ngũrũmĩrĩrwo maũndũ mothe ũhoro nginya wa kũrĩa Mũrang'a. Niĩ nĩ maitho na igego nĩ ndakũrwo na igego rĩu njugaga no ngũkũrwo na ndirĩ ndakũrwo. Maũndũ mamwe marĩa maratũma mũrimũ wa kansa o yothe kuongerereka nĩ andũ kũrĩaga ngima ya mũtu ũthĩĩtwo na mbembe citarĩ nyũmithie wega, ng'ombe cia iria kũheagwo mahuti marĩ na aflatoxin ĩrĩa ĩcokaga kuma iria rĩakamwo, na ndawa iria cihuhĩragwo irio cirĩ mĩgũnda angĩkorwo andũ nĩ mararĩa irio icio itathambĩtio wega. Kansa ĩgĩtuĩka kĩronda kĩnene harĩ bũrũri wa Kenya na gũcũngĩrĩra thirikari kũgũra macini cia kĩrĩu cia gũthima na kũrigita mũrimũ ũyũ na njĩra ya chemotherapy, macini iria ciĩrĩga kũgathĩkwo thibitarĩ-inĩ wa KU Referral mwena wa Kahawa West, Nairobi. Ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa 11 thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a arĩ mathĩna kondorita marĩa marĩ na mũingĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, thirikari cia kaunti ikĩhoywo kũbacĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nene. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metuni ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.